Wemwega mwiroreri wakwa. Gweda twathathaure thimoshito na rothiomi ruru rwa ikuyu twendete muno. Gweda twambirie na thimo yugaga tutu uri mwana ndunyitagia kotho. Tutu uri mwana ndunyitagia kotho. Mbere ya tuthiete kuthathaura thimo iyo yitu ni gweda kwaria uhoro wa kiugo mugikuyu. Na kiugo mugikuyu andu aingi ni makinyitaga na thina muno, magakinyita tatari kiugo kia gia utumirwo, magakinyita tari kiugo kiugite maundu moru muno. Ni ndiraragia na mundu handu na hindi iria turaragia ndirauga mugikuyu augaga anjirire mugikuyu ti mundu wa kugwetwo, na mugikuyu ukigwetaritwo mugikuyu ni kuga we ona nduwi ngai. No ngimwira atiriri, mugikuyu kuringana na uria njui ni mundu uciaritwo ni mundu waragia ruthiomi ruru ndiraria rwa gikuyu. O ta uria augaga muna thi munjaruo na ndungiigua hari uru waguo. Koguo ritwa mugikuyu haria hothe mukuigua ndaritumira, ndinaritumira kuringana na uria rinyitagwo ati ni ritwa ria andu aria mekaga maundu matari mega, rigatuika ni ritwa riugagwo ni andu aria arogi, andu aria ringi marutaga magongona ati magwikira kaihuri thakame agathii akiminja minjaga. Uguo tiguo kuri. Nii ndi mugikuyu na ndiitaga mugikuyu to njiaritwo ngiri ruthiomi ruru na ndiriwitiagira muno. Tuke hari thimo itu riu, tutu uri mwana ndunyitagia ngotho. Tutu ni kii na ngotho ni kii? Tondu nituwi mwana mundu wothe ni oi. Tutu ni ritwa ria nyamu tuigaga micii itu, na andu matiui ati riu nirio ritwa, aingi moi itagwo ngui. Na ngui niyo itagwo ni mugikuyu tutu. Nikio augaga tutu uri mwana ndunyitagia ngotho. Ngotho ni kii? Ngotho ni ithaga riekiragwo ni athuri kana anake ona iria makuina. Ugagikora mundu ena gicoka kiega muno, igatinio ruhia rwa ng'ombe, rugatinio haria rutunguhiire, rugatinio wega ruigana ta rwa inji inya uguo, rugacoka riu haha thiini ruhana ta bango. Rwaharukagio rugekirwo haha gicoka-ini, rwahatirwo hau rutingigwa tondu mundu uyu ni mutungu mundu ari na gicoka kiega rutingicomoka. Rugacoka rugekirwo njoya haha. Riu na mundu ucio riria kuina ainaga rwimbo akonekari mugemu muno, ni tondu riu nirio ritagwo ithaga. Na rio rekirwo hau ritingicomoka tondu uria hatiririo hau ni mutungu gicoka haha nyama ni nyingi itingiuma. Mugikuyu akiuga atiriri, tutu uri mwana ndunyitagia ngotho. Uguo ni kuga atiriri, no ukorwo kana ungirora muiritu kana ona mwanake utagite ciana, muiritu ucio akoragwo ari muiritu uiyuritie nyama wega, ati hindi iyo ni munuru agitunguha wega agakioneka ari na riri mwega. No ni umwonaga hindi iria agacoka agie twana atuike mutumia, ona nyama ciake cia mwiri ni ihururukaga, ugituika ngotho riu ndinginyita. No mugikuyu ndangiaugire mundu uri mwana tondu ni thimo aragia nayo, tutu uri mwana ndunyitagia ngotho. Uguo ni kuga atiriri, no ukore ngiaka kiugo kinene muno kia ng'ombe no thii riria ugacoka ukore ndiri ndarehe ng'ombe, uki unjuria atiriri, ndatigiriire ugiaka kiugo ikai ng'ombe ciathire ku? Ngwire atiriri, tutu uri mwana ndunyitagia ngotho. Nake mundu akorwo ni mundu ui gikuyu ni akumenya uria wauga atiriri, ni tondu ni hagiire maundu mangi maingiri, nikio nyama ciaku ciahururukire, koguo kiamba ukirugamia. Nikio mugikuyu augaga atiri, tutu uri mwana ndunyitagia ngotho. Noguo niguo tukuhota guthathaura thimo iyo muthenya wa umuthi, na kinya hindi iria ingi turigomana na inyui o giikaro-ini giki. Ni njugire ringi njitagwo Sammy Kĩbũthũ, na nindamuhoera wega wa Ngai uikaranie na inyui.